Mathabu ma kambuni ya insurance ya CIC ihinda-inĩ rĩa mĩeri 12 ĩrũmanĩrĩire kuma Dithemba ya mwaka wa 2023 nginyagia Dithemba ya mwaka wa 2024 monanĩtie kwambatĩra gwa baita ya gĩkundi gĩkĩ na gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana, rĩu ikĩrũgamĩra ciringi birioni 3.99. 26.3 billion in terms of insurance revenue, and this is under IFRS 17. Profit before tax, we were able to achieve 3.99 billion, so just a few hundreds shy of 4 billion profit before tax. Baita thutha wa kũrengwo igoti yambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ igana kuma ciringi birioni 1.4 nginyagia ciringi birioni 2.8 mwaka-inĩ ũyũ. Nayo baita ya wonjoria ĩkongerereka na gĩcunjĩ kĩa 201 harĩ igana kuma ciringi birioni 2.9 mwaka-inĩ mũhĩtũku nginyagia ciringi birioni 8.8 mwaka-inĩ ũyũ. Naguo ũtonga wothe wa gĩkundi gĩkĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana kuma ciringi birioni 50.3 nginyagia ciringi birioni 61.9 mwaka-inĩ ũyũ. In terms of total assets, we are at about 62 billion. Coming from about 51 billion in 2023. Customer service index score of 86%, over 7,000 agents and brokers, and 152 billion plus assets under management. That is both money market and pension fund. Gũkũra gũkũ gwa gĩkundi gĩkĩ gũteithĩrĩirie kũhingũra biacara cia wendia wa ndawa, wonjoria kũgerera ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria hamwe na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. We were able to achieve 3.99 billion.